logical and inspirational. Yes. Yeah, mkiraigo gona Ya ngoro yako. Yeah. Yes. Na nĩgenaga mũno makĩria nĩ ũndũ wa Ngai gwĩtĩkĩra gũtũhonokia. Na agĩcoka nĩ ũndũ wa mũriũ Jesu Kristo. Matuĩro marĩa twatuagĩrwo tũrĩ othe tũgĩtiga gũtuĩragwo rĩu tũrĩ othe. Sasa ni wewe kibinafsi. Ni wewe kibinafsi. Kwa sababu ukiangalia katika Biblia utapata incidences kadhaa hapa na pale ambapo hawa wajamaa ambao walikuwa wanaongozwa na Musa waliuawa wengi. Yeah. Many got killed. Yes. Wakiwa wengi kwa sababu ya dhambi pengine ya mtu mmoja. Yeah. Meke jogwa hede mwei. Adwa ona ne giraga na garora gona they really had a problem. Yes. They really had a problem with belief. With trust. Adwa megwe koguo marutu wa Misiri ri. Ni Ngai we mwene. Ni amaruta. Na marutu wa Misiri na mona Musa akera muthegi uria ari naguo ahutia ke iria hage ajira wanyita. Yes. Na cio mboto cia Firauni ciethutha ciokete nigetha icieke atia simorage simanine na makira mona we ni kuri waigua no uri wona mundu kwata guseparate mai ile atakage na njira nyumu mukagerera magigera oguo banyita. Yes. Magiranjira oguo ne njira andu acio ri marekia kurogio iria riu ri mathie mwena uri ungiri muthari akirone Ngai uka. Yes. Oka kunengera mathani mathani maria 10 utwarire andu ariku umutwarire andu acio Musa athie gwe cia Ngai ikarite ta thiko vote ta thiko vote ri atari acoka athie kugira mathani o wenya makiambia kurania atiriri no we na irengerire twarutire kiria kuria Misiri undu wina gia thahabu ni arehe tondu maumite na thahabu nyingi muno kuria Misiri makiambiriria gwetia indo icio ndwe maretia meke atia mendie matherukie na timake midira aca kana indo cia kwegemia aca marathondeka gacau acio ni wahindi makaina magirire makagocage acoka na ole Musa acokira gikora makihoya mianano andu meka ati andu mona iria ri kiamurwo oguo mahituke. No, these guys had a real problem. Yes. It is either they were smoking opium or something. Ndungimetikia you can't believe in them. Yes. Tondu ni muona uria gwathie muona uhonokanio wa Ngai uria Ngai amuhonokia muthari ona ndaikarite aca no menya andu aya by the way no megukira makera Musa atiriri kotangireka andu otindage ugithie na ku at least okay once introduce okay once. Yes. Atia introduce guthe ma intro wega nigetha ona akire horo through you ri tukamenyaga hu tugetikagia tukamenya hu weka atia wale watumana nigetha tukahota kunyita information iyo na wait niguo marera Musa agicoko o haria maraiga wionanie maraiga physically wana ukuona marera mugia gutumana tu mucemania thutha hema Ngai Ngai mwene akira Musa thio mere metherie 7 days. Yes. Metherie ari metheririe no mukire uria Ngai okire naguo ri gwiciria okoro kagira Nairobi ri mundu wa mbere ri ari Kangoco yes muthii uria ari athire okay yokire na kwa na marurume na heni mundu eraga muka akoro cio ni we wakamaureke Musa turehagire ohoro akoro gori gwari ukaga ukithoma Biblia maundu maria ciana cia Israeli ciekeirwo ri and na muico even with the prophets na noguo turi nginya umuthi uyu ndugeciria ati ithui ati turi ahingiririe
Asa tutiri ate andu airigicerie oguo no oguo turi nginya muthenya wa umuthi andu acio maturaga Ngai amakinyagiria uhoro kuhitukira tunua twa anabii magithio kombo-ini anabii no mararia ni mumete nginya njira iria yo anabii no mareka ate no mararia nginya Ngai agatuma anabii meke maundu mangi fani nigetha makinye information hari andu ariku acio hari andu acio no riu nigetha wone andu acio umia wao wa ngorori uria wahanaga ri ukahe Daudi ona uma he Daudi tiga Daudi ukahe Muriu anyita Muriu uyu gwitwo Suleimani etiguo ithe ni akua ni ya wathani etiguo ni ya wathani Ngai amumire kiroto-ini Muriu kwenda ki anyita amwira hindi kirendere no igwa ni kiroto-ini kiria nie ngwenda nie kwenda uhe ugitu wa gutongoria andu ariku andu aya Ngai akimwira riu oguo weka wega muno riu ana to uge wa kumatongoria nginya utonga ni ngukuhe mboto cia ita ni ngukuhe mahiga ma goro ni ngukuhe kemwe indo iria ingi ciothe ciekite atia indo iria ingi ciothe abataire na andu makaiguaga uge wa Suleimani wanyita nginya maoka guthikiriria kirira giake na uge wake ona ni gutuikaga kuringana na kamitha wanyita uria wambatagia andu kirima Mount Kenya niugaga wega muno mutumia aretagwo Queen December akiuma gwa Suleimani akuite mugikuyu ndaini yake nie ndekere ukarania nake andu ario ndiario Demokorogoke ni uria ngumo ya mundu yahanaga Suleimani mutumia ucio aimite o kundu gwitagwo Sheba haha Ethiopia akambata nginya Israeli akambata nginya Israeli mathie makonane nao amuthikiriria no nawe ri yo nawe ko no we ri ona kana muthoni ri reke tuthire muthoni tondu muthoni niwe muiritu haha uiguite hena mundurume wina atumia 700 ri na angi 300 ri we okiaga gukua mbegu yake niki kai kira mona no maiko maria kigua cio maria kigua atia othe ni irimu uka hari ucio niwe ngukuhe uhoro wake niwaigua ni mundu araniria na Ngai one on one and this is the way we are niguo turi tuonaga uriru no tugi na hinya wa Ngai kimacho macho wanyita ukona uyu ni Ngai wa kuhingiria undu uyu waringa kiama giki ni Ngai weka maya no hindi ria maundu mathiru ta maraikara wega ri then we deviate that's exactly what this man did anyita no guo niguo ciana cia Israeli ciaturaga ciekaga uguo niguo ciaturaga ire na nikio igwa angikwira atiriri ungithoma kirikaniro uthome wega ni ukuigwa andu amambiriirie me ciana 12 cia mundu wetagwo Israeli kana Jakubu the 12 sons so twaragia uhoro wa the 12 tribes na kungi tukari uhoro wa 13 no riu ono ngithiurore ri where are they wanyita the only tribes iria ciirikanaga ingimenyeka haria iriri is only the tribe of Judah and the tribe of Benjamin aya angi nginya aria metagwo ngao a Joseph na aria angi unhighlighted ni ithu aya riu tondu riria matahirwo marikia gutahwo ni Assyrians matiahotire gucoka they never came back aria macokire no Judah tondu matahitwo ni matahitwo ni Nebukadnezar na magicoka makirekerio ni mundu wetagwo Cyrus macoke they came back the other 10 makiura na makiurira no na tondu mareka oguo ri Ngai no areka atia no araria kuhitukira tunua twake twa anabii ono muthi uyu turi twina anabii genuine ti aya akuga roho aranyonia kana roho arauga ati ni ndaigua roho araiga kuringana na uria murenda bagiti yume ihana kana kibeti giikare wajita roho no araria
no we are still deviating. Gwera kwera atiriri mundu gwitwo Suleiman na ugi ucio wake wothe ri. Ugi ucio wake wothe. Ugi ucio wake wothe. Suleiman. Ndu acokire kuinamirira mihianano nake agaicia mihianano. Na ahetwo ugi ucio ni Ngai we mwene. No Biblia ni yugaga wega hoithirio ni atumia. This gender though. Ya mama hoithi. Ni yugaga wega. Aga atumia yothe ari na. Aina mbere Ngai cia batiri rio. Thutha maundu macio mothe kirwo ni Ngai. Thutha maundu macio mothe. You can deviate. It's not necessarily but through women. Yes. By even through other things. Maundu mangi ni kuri andu maumite wega-ini wa Ngai ni undu wa biacara kwagira. Ni undu wa mawira. Ni undu wa positions. Watuika ni wehe? Ni wehera. Ni wehera. Ngai ndaiga atiriri ni kwagirire muno riu. Ati Ngai ndaturakaragira uria arakaragira andu mekimumu. Ire akoragwo tari communal punishment. Ati mukoka mukanino inyuothe. Hitio riu. Asa ni individually. Ko Jesu akiri atia? Abiro mutharabaini. Ni undu wa mutu. O mundu mahia macio general. Ma mundu wothe. Mekete atiriri hindi imwe. Ciana cia Isiraeli ri. Ciana cia Isiraeli in fact ona ungithio makore kure ndungenda guikara mwena uria mari. Kura kwa Ngai. Tathikiriria. Hindi no Balamu na Balaki. Balamu ndo waragirio ni ngunda. Arike kwaririo ni ngunda ri. Na aremwo ni kuruma ciana cia Isiraeli ri. Aremwo ri. No ni erire muthamaki ucio akimwira atiri andu aya riu ungenda kumatoria no marutire he Ngai wao. No anyita. Na riu ri ni mari no ria setup ya cultures ciao no ria maikaraga. Na mwimikire yao ya maundu. No tondu mariganitie na ndurire ingiri ni marona uria ndurire ireka ri ndurire cia huraga hindi o ni kuhura kindu gietagwo nyimbo na ndu gukena na kiri maundu maria mangi mothe na to mariganitio nacio ri riu ciana cia Isiraeli cia nyitanaga arume maigana ona makarara ndaci-ini cia cia ndurire na guthiira makarara makiria rwimbo muno kuu anyita maumite hema-ini ciao riu hindi imwe Ngai amurakaru ri muri tarari kanore thori kaneta go fina hazi kaneta kwa Ngauri aka kasibu aka kusibu ri dirari kana maritwa ri rosi ne kiroko teneri tene andu meja agio kana muhiki wa ndori aumete ndasi tigero horo ci mathani mathira no we no nyeri orore historia andu acio one kamari aguruki rosi na muigezi ari mururiri niwe okite nake toria setup ya haria Isamara uria koragwo hana kacira karia gaka hwaini no ari rona riu riu kibu giaku kina haria thutha ranyita rucine kiroko ri baba anyu meja na mamu wanyu ri meja ri makuona nyitete muhiki guoko mururiri na maramenya kuria nyuma ndaci na ndi rucine na uka kumurikiria riu hatikiria ndu baba yura ayura kuara Ndio kala kamuinde irake kana mocha ino ndarahota kuhinguria maitho mothe irake Orugi